Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kinya iguru nijoe no gaotana nijirigirire gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu atari kanya nijoe rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Mutongoria roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Muthenya wa marakara niugakinyirira aria maikaraga tu na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu. Mwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo
kĩmeno nĩaratothe o hamwe na ciari akwa kĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
enemerire akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Hallelujah. Mwathani arogocwo muno momĩrĩirie muno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ.
nĩ momĩrĩirie mũno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo, tondũ ũrĩa wagũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ matane aingĩ, na angĩ maroria itangĩrĩho, angĩ no mamiss ngoro ndĩ kũraihu, angĩ no mecirie ndĩna kũrĩa Loitoktok kwa John Kahĩgi, angĩ no mende. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta, na roho wa ũgũta reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai, ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ nyendete mũno, nĩ arariganĩra rĩtwa, mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wambu wa Waweru, Milka, yes nĩoka, atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesũ na wa aici arĩa marĩ erĩ. No imenyerere ndũgakorwo kuĩte mũtharaba wa mũici na ũrera andũ kuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesũ na wa aici arĩa marĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda rũmena nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya nĩ ũgũkũritũhĩra, ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na ahurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ, na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte nao ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba, no wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, to nĩ hanaine.
no ugaga ni ukuwite mutharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ni kwenda tuingire mahoya-ini na tuheo rwimbo uririkane wira uria Ngai witu anjihokeire. Ndingihota na ndingitoria. Wira ndurutagwo na githomo, urutagwo na Roho Mutheru wa Ngai. To ithomo-ini tutingioneka, ma PhD-ini tutingioneka, no Roho-ini Mutheru wa Ngai Jesu witu ndakareke twageho. Tondu Roho ni mugi gukira ma doctorate mothe maria maheanagwo, gukira ma PhD, gukira ma masters. Roho wa Ngai ni mugi. Uguo o haria mundu ari arugame mwanya-ini ni getha ugie na time enough ya kunyitirira kigongona. Na ni tondu wa wira uria unjihokeire, ndahoya kuhithwo niwe, ndahoya kuruwirirwo niwe, na ndahoya kuonekanirwo niwe. Thuni nyingi cia mutharaba na mitharaba iri ikuwitwo ni andu matirakurana mitharaba ya aici na mutharaba wa Mwathani. No ndakuhoya utuhe Roho wa umenyo na Roho wa ugi. Ndakuhoya utuhe Roho wa witikio na wogurio. Ndahoya kuhithwo niwe Mwathani na kuruwirirwo niwe na kumenyererwo niwe. Wira uria unengerete ni waku, tondu korwo ni andu manengerire wira uyu mangiaunjokerire tene. Korwo ni kirindi giathurite kingiathurukirwo tene. Korwo ni family ciathurite ingiathurukirwo tene. No ni ngugutia na ngagukumia we Ngai wa iguru muno, we ariwe uthuranaga na ukamurana na ugaitaniriria maguta. Kigongona giki gia Theophilus ki moko-ini maku. Theophilus Church e moko-ini maku. Theophilus TV e moko-ini maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV e moko-ini maku. Ngai we Ngai. Ngai witu arotuteithia na aroturirikana. No torania wa Ngai witu uruonekana nginya ngoro-ini ino yakwa, ona meciria-ini maya makwa, thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa ugurio, Roho wa umenyo ni waku, we wi wiki Ngai niwe uheanaga. Roho wa uthamaki niwe urekagiriria. Roho wa uthinjiri niwe urekagiriria. Niwe uthuranaga, niwe worotanaga, niwe witaga andu aku. Ritwa riaku rirotugira. Ngagutia na ngagukumia ni tondu wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya wihokeire wira muritu gukorwo mari itugi cia kigongona. Tawa uria wi thiini wa andu aya Mwathani ndukanareke uhore. Utheri uria menaguo ndukanareke uirio ni mundu. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tondu wa utugi na unene wa Ngai wakwa, ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ngai uria ngeragia uhoro wake na Ngai uria nyendete arohotanira kirindi giki na arohotanira athuri aya na atumia na anake na iritu. Na Ngai ukimahotanira undirikane na uhotanire. Njiguira tha ni tondu ririkana ndi mundu. We niwe wanyumbire na moko maku. Uguo ndi riumba maitho-ini maku. Ndi kindu gitari kiene maitho-ini maku. Ruo rwa wira uyu niwe urui. Minoga ya wira uyu niwe umiui. Rugendo ruru niwe urui. Aya matingimenya na matingitaukwo. Nie ndingimenya na ndingitaukwo. No we ni ui ruo rwa mutharaba. Jesu kigongona kia matui niwe uturaga muoyo. Theophilus TV ndamitherie na ndamiamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Utungata uyu ni waku, reke ukinyirire thino yothe. Ni gikeno kuma ngoro-ini yakwa, meciria-ini makwa, ona mwiri-ini uyu wakwa. Ngiona athuri makihona, atumia makihona, anake makihona na iritu makihona, ona ciana nyinyi ikihonio. Ritwa riaku rirotugira.
nĩngũkena na nĩngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ mwathani, ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ mwathani, ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ mwathani, nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩngũkena na nĩngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ na andũ akũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũthenya wa Friday twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, Ngai ohora andũ aku, theria andũ aku na ũhithe andũ arĩa othe ngũhitha ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa Friday na kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngai ũmahithe huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai ũmahithe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. Nowe wĩ Ngai na nĩwe mwene cio, na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova, hitha andũ aku. Jehova, hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe. Tondũ nĩ rĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ. Nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli, mũthamaki wa thamaki, rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen,
amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. Kwena dumanene Wado saitani niedete Yakugarura kalogo Omereria ibonite wado Siana sienjuita nemuaine Wado kwena dena monene Utomererio ne kalogo Kombo zaitabo enama Oumbo theru na wendani Negetha mbara yokĩra Mũhotanĩre ciana cianyu Ũmĩrĩria imũnyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-inĩ Tondũ kwĩna thĩna mũnene Ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Oyoro ne dana maidori Tondo amero iyo ile goro Yamaega na meango Yakugarura goro hudu Omereria ibonite watho Ciana cianjuito nyemuoine Tondo kwĩna thĩna mũnene Ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Maũndũ marĩa nyonaga thĩ Nĩ makũgocithĩire witũ Ndarĩkia wĩra wa ithe witũ Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ Ũmĩrĩria imũnyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-inĩ Tondũ kwĩna thĩna mũnene Ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ Nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ Mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ Tũkĩgocaga Gatũrũme Ũmĩrĩria imũnyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-inĩ Tondũ kwĩna thĩna mũnene Ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Ũmĩrĩria imũnyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-inĩ Tondũ kwĩna thĩna mũnene Ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ
ngacera na inywe ngikoria murenda ngaugoria murenda na wendi wa Ngai ukoiga atigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera no nyende kwihumba ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ukanjĩra tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai na ni ndiho na ndatinda wega na thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai na ndatinda ndinyihiirie Ngai ni nyendete muru wa Ngai uyu iguru muno na ngatua matua mega na marumu ma kumutungata na kumuturira thurite mehia mathino na thurite mihianano ngatua matua ma gutura nyambararitie Ngai uyu tacenjagia no tagarurukaga. Mwathani arogocwo muno. Ni twaingira utungata-ini wa mahoya ma hwaini na gutiri undu wina thina na ni wega rigio no kwamba guthikiriria rwimbo rwa mbere rwa keri rwa gatatu
ukathikiriria nigetha onawe meciria makarefresh. Mwathani arogocwo muno. Tutaneka undu ona umwe tondu twaigua nyimbo cigana ona, rekei tuingire mahoya-ini, na twarikia kuingira mahoya-ini ri tuingire kiugo-ini kiria roho wa Ngai athagathagite hwaini wa muthenya wa umuthi. Na nikio ndirakwirire tutingiuga ni uyu kana ni uyu, urutani witu uri oho, no tondu ni kiambiriria kia mwaka, no nginya ngoro ici ithagathagwo. Ithe tutirathomire maandiko thiini wa Efeso 4, turaigua ati amwe ri maheirwo wira wa guthagathaga ngoro ici, angi magituika anabii. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mweke wega. Itanatahia muno ri twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV, aria mari thiini wa bururi wa Kenya na aria mari thiini wa mabururi ma nanja, Ngai amurathime na mwikaribu sana, na nitumwendete ni tondu wa Mwathani, na ni wega gwikara twinyihiirie Ngai. Rekei tuhoe. Thayu ni waku na gikeno ni giaku Ngai. We niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu na niwe hotani witu. Ni ndagutia muno. Ni thengio ni ugitiri waku muthenya wa umuthi. Ni thengio ni hotani uria uhotanire naguo, na uria uhotanire family yakwa naguo, na uria uhotanire andu aya naguo, aria mari bururi-ini ona aria mari mabururi-ini ma nanja. Uyu ni uhotani waku. Ona gukorwo twiho ndagika-ini no na ithaa riri tukigoca ritwa riaku na tukiritia na tukirikumia, Ngai wakwa Mwathani wakwa ni utuhotanire. Ni twirigiriire kuona na ni twihariirie kuona Ngai kigongona kia maundu maria utuhaririirie, ni tondu ithui niwe twihokete, niwe twitikitie, niwe turoimbura na tukoiga Jesu ni Mwathani. Twitigithukanitie na cioho ciothe cia thino na mathina mothe ma thino na maruo mothe ma thino, tukambararia ritwa riaku ni tondu ni ritwa itheru na ritwa itugiru. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa aria matari na hinya mekire hinya. Ni thengio Ngai kigongona kia ma ni tondu wa aria matari na thayu ngoro-ini ciao mekire thayu. Aria Ngai kigongona kia matu-ini mari na maithori magirie maithori. Na tondu Ngai kigongona kia ma ni wihokekaga maundu-ini maitu, no ithui tutihokekaga maundu-ini maku, tuteithie kwihokeka wira-ini waku. Twatheria kigongona giki na twakiamura na thakame ya Jesu Kristo, na twetikia hinya no torania wa Ngai witu uri hamwe na ithui. Na tondu Ngai ni uri tha, tuiguirire tha no rute wira hamwe na ithui. Ni tutuite matua mega na marumu ma kwambararia ritwa riaku, ma kugoca ritwa riaku, ma kuhunjia kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio ni haho twihokeire, turugame ho twarie mugambo waku na twarie kiugo giaku uria gitarie. Ritwa riaku rirotugira muno. We niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu. Aria mohetwo ni mekuohorwo, aria maranyamarika ni ukumanyamarura, aria matari hinya ni ukumekira hinya. Na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Wi haria uri, witikie we wi murathime, witikie we wi muohore, witikie we wi muhonu, na witikie we niwe Ngai arahuthira ta kindu giake kia wira. Mwathani arogocwo. Na ndiramenya karuhayo kaya karoima ku o riria warugama mathabahu-ini, no Ngai witu no mutugi. Tahumburia na nie thiini wa ibuku ria Agalatia 3. Agalatia 3, na ni kiugo tui muno, ni kiugo tuthomaga muno, na ni kiugo twendete muno tondu ni kiugo kia Ngai witu. Twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na twi thiini wa kigongona-ini kia mahoya ma hwaini kiria twihokeirwo ni Ngai. Nie nawe tukorwo tugithaitha Ngai na tukorwo tugitikia Ngai ati ni mutugi
nĩ mũtugi, nĩ mũheani, nĩ mũhonania, ũndũ wothe ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai mwĩtĩkie ũguo nĩguo ekaga, nekaga ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ũndũ ũrĩa andũ ake maramũhoya na magetĩkia. Mwathani arogocwo mũno. Humbũria thĩinĩ wa Agalatia 3 oro hau kamũra-inĩ ka mbere, na ndigũkwĩra kana nĩ tũkũrĩkia kana tũtikũrĩkia, no Roho wa Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩwe mũrutani witũ. Mwathani arogocwo mũno. Wakinya hau ũnjĩre amen, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Na wĩ karibu sana ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai amũrathime. No guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa gũtorania wĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na Ngai ũyũ nĩwe wĩhokete, ũguo wĩ mũtoranĩrie, nĩ ũtoranĩirio na nĩ ũrũĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3 twambĩrĩrie oro hau kamũhari ka mbere, na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Bwana asifiwe. Na ndĩrakwĩrire ti kuma tumĩte ũrutani-inĩ witũ, Bwana asifiwe, wa ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio. Na nĩ wega tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, nĩ tũrabatara kũigua ũndũ ũcio mũno, nĩ tũrabatara gũtarĩrio ũndũ ũyũ mũno na kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na mahinda maya nĩmo. Mwathani arogocwo. Na niĩ nĩ ndĩharĩirie ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia njĩre kanitha wake nĩ ngũwĩra thĩ ĩno yothe, ti haha tu Kenya, thĩ ĩno yothe. To itũũra tu rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ, rĩa Kawangware, rĩa Ruiru, rĩa Gĩthũngũri, nĩ ituri ciothe cia thĩ kũrĩa Ngai ekũnjĩhokera kwaria mũgambo ũyũ nĩ ngũwaria. Itekũmakio nĩ ũrĩa ithe wa maheni athugundaga, itekũmakio nĩ ahoi mĩhianano ũrĩa maharagĩrĩria magongona mao, mĩkire yao ya maũndũ, ona ndiratindanĩrĩra nayo. Kĩrĩa ndĩratindanĩrĩra nakĩo nĩ ngoro yaku, tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Twĩkĩrane hinya. Mwathani arogocwo. Tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũtigĩrĩre wĩra ũyũ nĩ waiguĩka na nĩ warũgama. Mwathani arogocwo. Ndĩramwĩrire no twage gwaka mĩako mĩrũmu, no twage gwaka mĩako ya makoroba, no twage gwaka manyũmba maraihu mũno na igũrũ, no twake ngoro cia andũ aya cigakinya Jerusalemu. Mwake ngoro ĩno yakwa, ona inyuĩ mũtigĩrĩre nĩ yakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu, kiugo kĩa Ngai kĩhunjio ũrĩa kĩrĩ, wa kũigua igue, wa gũkararia kararie, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kuohorwo wohorwo. Na ndũgecirie atĩ andũ arĩa mokagĩrĩra kiugo kĩa Ngai nĩ andũ angĩ, nĩ andũ arĩa maringĩirwo ciama na morirũ, andũ arĩa maringagĩrwo ciama nene nditũ, nĩo manyũrũragia andũ a Ngai, nĩo manyũrũragia kiugo kĩa Ngai, nĩo makoragwo marĩa mbere kũrũgama kuga Jesũ nĩ ambwo mũtharaba igũrũ, nĩ ambwo. Mwathani arogocwo. Kũrũaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, na tũrũaga kũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wakinya hau Agalatia 3. Atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritu, kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ muonithirio wega Jesũ Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩritũ, na kiugo gĩkĩ kĩa Galatia rĩ nĩ Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Galatia, na nĩ kanitha warĩ mwĩhokeku mũno, ũgĩtarwo gatagatĩ-inĩ ka makanitha marĩa marĩ matana na maheani na matugani. Bwana asifiwe. No roho mũru ndagire kũrũgama kana kũingĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Galatia, na akĩambĩrĩria kũritia arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha ũyũ wa Galatia. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũrimũ
na ndiroiga we mukigu ni Munderito, ndiroiga we mukigu Josephine Wanjoya, ndiroiga we mukigu Margaret Aston kana Margaret Kiroesh, andu aria ingigwetania ingi, ndiroiga we mukigu Bishop John Githiri. Mwathani arogocwo. No ni kuri ungiona kirikanio gikiuga kai murogetwo nuri githe gutikiri urogi uhuthikaga mundu akarita, githe gutikiri urogi uhuthikaga. Mwathani arogocwo. Mundu agaikara aririmite tatari mugi. Bwana asifiwe. Roho wa Ngai akiaria uhoro wa kiugo giki, akiariria ngoro yakwa na meciria makwa, ekuonaga andu matara move on kiugo-ini kia Ngai, andu matari na witikio wa gukinyukia ikinya rimwe kwa rimwe na unyite wega ndakinyukia uguo nigetha wone. Andu aya ari mambiriirie na kiugo kia Ngai, ni maiyuririrwo ni Roho Mutheru, no riu haria mariri ni marugamite ni tandu momithitio, ni marugamite ni tandu momithitio. No rogi uria umithitie andu ri ni urogi wa kuohwo na njira ya udini. Nduri undu ungihota gwika wihugure ni tondu ni ukuonwo ni father wanyu, ni bishop wanyu, ni apostle wanyu, Mwathani arogocwo muno, ni reverend wanyu, ni evangelist wanyu, ona mukinyukiria waku, ona muthiire waku ri, tondu ni uhotaga guthoma maandiko thiini wa kuherethu ithano ati semaga ugitonya nyumba ya Ngai, ona ndusemaga nigetha ndukonwo ni iguru, usemaga nigetha wonwo ati ndusemaga nigetha wonwo ni iguru, usemaga nigetha wonwo ni athuri a kanitha uria uingiraga winyihitie. Ona tukiria giathiri ni tuinamagirira hanini ni gutia mutuheirie thi na mukirugi. No Roho wa Ngai ni araria koiga atiriri, andu aya akwa niohe na mohetwo torogi, mohetwo tari kurogwo marogetwo, na ni ukurogorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wirugamie wiwe na Ngai waku. Maria makoinwo mbere ya giti gia uthamaki, masira maria cira uria ugucirwo na uria ugutuo, ndugatuo na ndugutuo kuringana na kanitha wanyu, no ni ugutuo kuringana na mikire yaku ya maundu, na ni ugutuo kuringana na mwonere waku wa maundu, ni ugutuo kuringana na muiguire waku wa maundu. Uguo ni kuohwo wohetwo ukahana tari kurogwo rogetwo, na riri ni ihinda ikinyu riorogorwo ni udini, ni unduire, ni mikire ya maundu mathi, wohorwo utuike mundu muohore kuna, uhote kurugama wi mundu independent, uge Jesu ni Mwathani. Na wewe wiki utue matua maku, mutigatue matua, ndugatue matua ma andu ati uria andu maroiga, ndugatue matua ma kirindi, utue matua maku no kinyukie ikinya riaku wi wiki, tondu we niwe ukurogorwo muthenya wa umuthi, we niwe ukuohorwo muthenya wa umuthi, we niwe uguteithio ni kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Inyue Theophilus aya kai murogetwo nu. Bwana asifiwe. Inyue Agalatia aya alitu, rekei tuurie atiriri, tutikuohwo cioho cia mithemba o yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tutikuohwo cioho cia mithemba o yothe iria ikugiria tumiranie ngoro na Ngai. Mutumia uria ukigagia muthuri akigagia muthuri, no rimu ucio koneka uyu mutumia he maundu ekire agikigia murume, na society ni menyaga na mutumia ucio ni ethemagwo tondu urogi wake na cioho iria ohete muthuri wake nacio ni imenyekaga, tondu muthuri ndahotaga kwihugura na mwena, ndahotaga kwihugura na mwena uyu ungi, ona ndahotaga kwihugura na thutha, arumagirira o muka uria oiga. Mwathani arogocwo. Nitwambe tutige kurora andu cia dunia,
twambe turore urogi uria turogetwo naguo wa kiroho uria tuohete meciria maitu ona tutirataũkwo na tutiramenya ati ihinda riria turi nginya ona thĩnjĩri Ngai nginya ona hunjia nginya ona ma evangelist nĩ maingĩrĩte igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano makoyoga ũhoi wa mĩhianano magatorogera naguo kĩgongona-inĩ tũkaremwo nĩ kwĩhũgũra na mwena kana na thutha tukaremwo nĩ kwĩhũgũra. Ariũ na aithe witũ, Bwana asifiwe sana. Mũtumia angĩritia mũthuri ũcio ndoimaga hau na ndonekaga ũndũ areka, no ithuĩ nĩ tũgũtherio na nĩ tũgũthambio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, na tũtigũikara ta andũ marogetwo, tũtigũikara ta andũ mohereirio itingĩ-inĩ ta iria ciohagĩrĩrio mũrũ wa ithe witũ Jeremia, rũtumba kohanĩrĩrio hau akarara hau. Bwana asifiwe sana. Wendi wakwa na meciria makwa nĩ wĩrũgamie na magũrũ maku na kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩndĩ kĩu wĩnakĩo na kĩumaga thutha nĩ gĩgũkinya handũ gĩkũgarũrũke ũtekũmenya na ũtegũtaũkwo, na hĩndĩ ya rapture yakinya kĩrĩndĩ kĩu ũgũkorwo gatagatĩ-inĩ gakĩo kana ũgakorwo gatagatĩ-inĩ gakĩo, no gũgĩthio ndũkamenya, nĩ kũrora ũkarora ũgakora haiya na tũkwaragia na nyina na nĩ haka yathiĩ kũ, na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ matikambata na nguo gũtirabatwo na nguo kũrĩa gũtirabatarania nguo. Ngai toro tũteithie, Mwathani arogocwo. Inyuĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ Agalatia aya aritu, kaĩ mũrogetwo no? O inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwamba mũtĩ igũrũ, mũgacoka mũkagarũrũka mũkoima njĩra-inĩ ciake. Inyuĩ mũgacoka hau nĩ ndongerera tiguo handĩkĩtwo, nĩ ũhoro ũyũ anga ũnyingĩhaga mũno rĩu nginya Ngai arondeithia mũno. Atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritu, kaĩ mũrogetwo no? O inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwamba mũtĩ igũrũ, mũgacoka o inyuĩ mũgaikara ta mũtoĩ Mwathani ũyũ, mũgaikara ta mũtoĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, mũgaikara ta mũtamenyete ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana. Mwaritio nĩ kĩandũ a Ngai, tũtitigai gũikara tũrĩ andũ a kĩĩgu, tũtitigai gũikara tũrĩ andũ ohe meciria-inĩ maitũ, tũhana tarĩ kuohererio tuohereirio handũ hamwe tũgĩthiũrũrũka ũguo. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ atuĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ na ũndũ ũmwe ngwenda kũmũmenyithia, ta ingĩra na niĩ kamũra-inĩ ga kerĩ, ngwenda mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe, atĩrĩ, mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho. Nĩ roho ũrĩkũ twaheirwo? Kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Nĩ tũrathomire na harĩa thĩinĩ wa Aefeso 4 na tũraigua tũrendwo tũkorwo tũrĩ a roho ũyũ, wĩtĩkio ũyũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Tareke njokere kamũra-inĩ ga kerĩ, ngwenda mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe, atĩrĩ, mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũhoro ũrĩa tũiguĩte rĩ, nĩ tũwĩtĩkĩtie. Roho ũrĩa twĩ naguo rĩ, nĩ roho mũtheru wa Ngai kana nĩ roho wa andũ? Tondũ nĩ kũrĩ andũ manyuithĩtio ma roho ma andũ, mathiĩte makanyua ma roho magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano, magoka makarũgama altarĩ-inĩ ya Ngai, maroho macio magatahĩkĩrwo andũ makamameria, makonaga mũndũ ũcio ũraria tarĩ we Ngai, makonaga mũndũ ũcio ũraringa ciama tarĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Roho ũrĩa ndĩrenda tũnyue nĩ roho mũtheru wa Ngai, roho ũtarĩ mũtukanu tondũ ndangĩtukana, roho ũtarĩ na kaũgũ tondũ ndangĩgĩa na kaũgũ. Roho mũtheru wa Ngai nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Naguo wĩtĩkio ũrĩa ndĩrenda twĩtĩkie nĩ wĩtĩkio wa kiugo kĩa Ngai, atĩ nĩkĩo gĩgũtũtongoria, nĩkĩo gĩkũndongoria niĩ. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩkũndongoria. Ndigũtongorio nĩ ũndũ ũngĩ, ngũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngũrĩithio ngoro ĩno yakwa na ĩmenyererwo nĩ kiugo kĩa Ngai.
mwathani arogocwo tondu ni njiguite mugambo ucio na ni ndiririirie kuurumirira na kuuthingata mwathani arogocwo ta wicirie uhoro wa urimu itura-ini riaku ri kuria wanaikara ona kuria wanakurira ona riria twanathoma ri ni kuri andu woi ni akigu na mugema mutikahenanie na to gukorwo onawe ri wanataranirio kategori-ini ya andu aria akigu tondu wa maita maria wanacokera kirathi gia standard 7 gatagati-ini ka miaka 5 gatagati-ini ka uguo 6 ugicokera 4 7 ugicokera 5 8 ugicokera 6 riu nginya na ni wakurire thukuru na kirindi giothe gikithikire atiriri ucio ni mukigu wathi form 1 ugitindikwo nigetha ugithie tu ukiume tu nari na karatathi ukenie kirindi ukinyita F ukinyita E ni kuri F ukinyita D ciothe marks iria njuru ri ci moko-ini maku. Bwana asifiwe sana. Grade yothe njuru ri igwaku mucii. Andu na mangienda kuona grade ciumanite thutha njuru mangiuka gwaku mucii ni tondu wa urimu. Tajiragia atiriri urimu ucio andu monaga ri urimu ucio andu maragia uhoro waguo ri iguru riaku ri no uhote kugarurwo ni kiugo giki. No uhote kugarurwo ni kiugo giki. Gutire kindu kingi kiohigagia mundu thiini wa thi tiga Ngai. Gutire kindu kingi kiri urutani mwega ari na ri ithe witu tiga Roho Mutheru wa Ngai. Ni mwalimu mwega na ni acayagirira na ndathekagirira na ndarumanaga mwathani arogocwo na ndangigucambia ona unginyita ii ndangigucambia ona unginyita ii kiugo-ini kia Ngai no rugamio hau mwathani ni ndirataukwo ndiranyita no riri Ngai ni ngwendete na ni ndoimbura tu o uguo tu kumbura kuga ni ui Jesu ni muru wa Ngai raini iyo tu ni gatuma wone Ngai Jesu ni muru wa Ngai ona gagukorwo ukinyita ii uhoro-ini wa gutariria kiugo kia Ngai uhoro-ini wa kuheana ngerekano uhoro-ini wa kwariria kirindi ukorwo ngoro yaku ni yendete mwathani na ni yumburite kanua ni kuimbulite gakoiga Jesu ni mwathani na ni muhonokia. Just only that grade yaku igakinya hau matu-ini wina grade ya iguru muno. Bwana asifiwe sana. Agalatia aya mambiriirie na mwiri mambiriirie na roho na riu marorete kurikia na mwiri. Niki giatuma nduthagiriria ngeciria uriithi ni kugaruruka wagarurukire tondu kwi hindi bururi uyu Ngai ahoyagwo na akaigua. Kwi hindi bururi uyu Ngai ahekete gitio. Kwi hindi bururi uyu nyimbo ciainagwo cia Ngai cia kugoca Ngai. Umuthi uyu cinagwo cia mundu kwiyambararia na kuonania refu eriari na haria araikara na kwigana uria wikiirwo ni Ngai. Maundu macio mothe ni muturaigua. No nyimbo cia kuguna maroho maitu ni ithengetio tunui-ini twa andu a Ngai. Ihunjio cia kuguna maroho maitu ni ithengetio tunui-ini twa riithi. Ogwo ni ta kurogerwo turogeirwo kigongona-ini tukanyita grade iria njuru muno. Mwathani arogocwo na tukambiriria kwaria maundu matangiteithia andu. Andu aria nao makanyua roho uria twinaguo riu megugikiga maita meri kuri ithuĩ. Mwathani arogocwo ni tubatie ni tume cioho-ini cia ũrimũ ũyũ o mundu emathirie Ngai o mundu etwiririe kirira hari Ngai. Mundu ethomere kiugo kia Ngai na wire Ngai. Ni ngwenda ugi wa Roho Mutheru, ni ngwenda ugi wa kiugo giaku tondu giki kiugo ni kioetwo gikendio goro
gikagarurwo gikario ria gutari na nginya nikirona nikurakinya hindi gikagirwo gitio andu makarita ona thiini wa nyumba-ini ya Ngai ateti ugakora ni mararumanira kuo ni maracokaniria ni kurahurwo na tia gas kanitha-ini ni andu kurita tondu korwo ni riria kiugo gietigiragwo korwo ni riria Ngai etigiragwo ona muthigari ndaingiraga kanitha na mucinga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ Agalatia aya aritu kai murogetwo nu o inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Ni maũndũ ma kawaida githĩ ti toro giũraruta wĩra thĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Na andũ matikwenda kũrio na matikwenda kwĩrwo tondu andũ aya wamera ningĩ mekwambĩrĩria mbara tondu andũ mareciria nĩ moĩ no ũhoro-inĩ wa kĩroho tũtiũĩ nĩ tũbatiĩ kũrutwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgĩ ũrĩkũ kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na kwambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai, kwaria maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai, kũingĩria ũteti thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ ũgĩ ũrĩkũ? Ngai nĩ atũteithie. Mwathani arogocwo. Ngwenda mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe atĩrĩ, mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa mathane. Roho heanĩtwo tondũ nĩ gwathanĩtwo tũheo roho mũtheru, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Wona waigua ũhoro ũyũ na wawĩtĩkia, roho wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ, githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ? Niĩ ti niĩ ndĩroiga mũrĩ aritu, we ta thoma kĩrĩkanĩro gĩaku wega ndũkambie kuoya mahiga. Wahota kuona mũndũ na thuti na tai, wĩcirie nĩ ekũhe kĩgongona kĩa Ngai gĩtĩo, no nĩ mũritu. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko. Ũhoro ũrĩa wambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Kwĩ hĩndĩ twenyihagĩria Ngai ũyũ tondũ wa gwĩtigĩra kiugo gĩake, no rĩu nĩ mwĩrĩ ũingĩraga kĩgongona-inĩ, nĩ mbeca cingĩraga kĩgongona-inĩ, nĩ igweta rĩingĩraga kĩgongona-inĩ, nĩ ngumo ingĩraga kĩgongona-inĩ. Ũguo kũringana na ngumo yaku na gĩthomo gĩaku na rebo yaku na igweta rĩaku nĩrĩo ũraingĩria harĩa kĩgongona-inĩ. Ũguo no ũthiĩ na wari ũrĩa ũkwenda na no uge ũrĩa ũkwenda. Niĩ nĩ maandĩko maroria atĩrĩrĩ, kaĩ rĩu mũkĩrĩ tatika Kamũra-inĩ ga gatatũ, githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ? Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda ikinyu ariũ na arĩa ithe witũ, ũhoro wa Ngai mwaga kũũhe gĩtĩo, mwaga kũũtĩĩa, egocithia na kĩgocithia kĩrĩa gĩ thahu gĩakorwo kĩrũgamĩte harĩa hatheru ha atheru nĩ gũthengio gĩgũthengio. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Eherio rimũ kĩgongona-inĩ, eherio kĩĩgu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Eheria mwĩtĩo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Eheria ũniĩ, mũndũ ũniĩ ũweherie kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ mwene wĩra na mwene kanitha mwaremwo nĩ gũtheria kanitha, nĩ egũtheria, na nĩ aratheririe rĩmwe rĩega na rĩiganu, na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ, na agĩtheria. Kũrĩ ciana cigũtigwo ciĩ thĩna-inĩ, kũrĩ atumia megũtigwo me thĩna-inĩ, kũrĩ athuri megũtigwo me thĩna-inĩ. No we ndatari ũguo na ndarenda ũguo, nĩ arenda ũgarũrũke, ũtige kũrũgama hau ũrĩ, ũmwĩhũgũkĩre, ũmwĩre nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera na nĩ egũkũigua. No mwĩre nĩ ũrenda ũgĩ wake na nĩ egũgũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Githĩ mũkĩrĩ
aritu o nĩ kĩũria na ũritĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai no gũkũ kũngĩ mathabu ũnyitaga A, gũkũ kũngĩ geography ũnyitaga B, physics harĩ kĩrĩa ũnyitaga kwĩna grade njega, no wakinya nĩ harĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũragwatwo thĩ. Nake mũndũ ũrĩa kũrĩa thukuru acambirio nĩ kĩrĩndĩ, nĩ tondũ kĩrĩndĩ kĩũi nĩ mũndũ mũritu, nĩ athire akĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona akĩmenya niĩ to nĩ ndarita na nĩ ndanyita grade ciothe njũru, nĩ ngũingĩra gũkũ gũtorathio grade cia mũndũ na nĩ ngwĩnyitĩrĩra harĩ mũrũ wa Ngai, nĩ ngwĩnyitĩrĩra harĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũcio ũroneka ũtarĩ kĩene nĩ gũtũgĩrio nĩ mwene wĩra, tondũ we ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ njũĩ wanameneka, nĩ njũĩ wanerwo maũndũ maingĩ, wanerwo maũndũ moru, wanacambio, no ihinda nĩ rĩkinyĩte ũtũgĩrio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ na ũhumbwo thũmbĩ ya ũtoria. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga gatatũ, githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ, ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtigatarwo tarĩu kwĩ handũ mũrutaga wĩra mũkoiga atĩrĩrĩ, no matene keca ciakoragwo ciĩ njega, twathiaga tũkagoca tũkahoya, tũkaria na thiomi, roho wa Ngai akaria, roho wa Ngai akaharũrũka. Ona Kenya ĩno nĩ rĩ rũgano, kwĩ hĩndĩ Kenya kwahonanagio andũ mambĩrĩirie na roho, ũrogi wa kĩroho ũkĩnyita kĩgongona, na rĩkorwo mwanda gũkũ nĩ ũrĩa ndĩrenda kuga, wanyita kĩgongona andũ magĩtuĩka stuck na makĩrũgamithio hau. Rĩu gũtirĩ gũthiĩ na mbere na gũtirĩ gũcoka na thutha na gũtirĩ kũrora na mwena na mwena. Nĩ tũroima cioho-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ hĩndĩ na tũtigũkiuga ũhoro ũcio na nĩ ngwenda ũririkane mũno, na ndiũĩ kana nĩ ũthii wa na mbere kana nĩ kiugo kĩa Ngai kĩahũragwo. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũũgĩ. Kwĩ hĩndĩ o andũ marahũkire tene, macakaya mathiagwo ũtukũ, na tene macakaya nĩ metigĩrĩtwo, gũgakio mwaki, andũ makarara magĩota mwaki, na nĩ ũguo ta mwaki nĩ Ngai, nĩ maandĩko, na andũ makahunjia, kanitha ciothe ikaheo handũ ikahunjia. Niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire, gũgĩtuĩka atĩ anga nĩ tondũ anga wa insecurity, anga nĩ tondũ waki gũkĩrutwo mawatho na mararutwo nĩ kanitha ũmwe, ũkarigwo haiya kana andũ marĩa hinge maitho, andũ mangĩagĩkararirie, korwo nĩ ta rĩu ningĩ gĩkararia, tiga rĩu andũ nĩ makinyitire mũtindo ũcio. No nĩ rĩrĩ, andũ amwe arĩa mahingaga maũndũ macio rĩ, marĩ ahoi mĩhianano na magongona mao mathataga ũtukũ. Ũguo makiuga rĩu gwakuo rĩ, nĩ tũinainagĩrio mĩthingi itũ, nĩ inainagio, nĩ kũhinga to kũhinga macakaya. Aya matitũĩ, matuonete ũtukũ. Ũhoro ũcio ũgĩũka ũkĩninwo na nĩ kwagĩire na mbũkĩrĩria, gũkagĩa na mbũkĩrĩria, na kaũndũ kau gagĩkirwo. Hakĩgĩa mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndatũraga, akiuga andũ nĩ maranegenerwo mũno nĩ ũhoro wa keca na mahoya, na rĩu ningĩ ithuĩ tũrĩ andũ atongu, ithuĩ twendaga gũkoma, tũtindaga twĩ busy. Ũguo keca icio nĩ ihingwo na andũ magĩkira na gũtigage kwanĩrĩrwo mũno. Ngai ũyũ ndarenda kwanĩrĩrwo mũno, no nĩ ngai ciao. Ngai ciao itiendaga inegene, tondũ Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie akenagio nĩ inegene, akenagio akiugĩrĩrwo, agĩtwo Hosana, gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi, akenagio mũno, gũkĩhingwo na ũhoro ũcio ũgĩkirwo. Rĩu ona keca andũ mathiaga na guoya. Nĩ ũronire nginya na 31st ĩkĩhingwo, ĩni nginya thaa 4, tondũ ũrĩa kũhana na ruo rũrĩa rũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ.
kiugo kia Ngai githiite gikihatagiririo riu ndiramenya ni design iri kwingi kumira toko riu turihunjagia na earphone tukirwa atiriri githire muhunjagia na earphone ukihunjagia tondu andu matirenda guguthikiriria no gathi ugakoraga nginya mabururi maria developed ni kuri kundu kuingi muno makanitha mahingirwo tondu gutiri andu tondu wira uyu wahatiriirio ukinyitio kona-ini mwathani arogoco Kenya riu turorete hau we tondu andu ni ogi makira no ni aritu uthamaki-ini wa Ngai mwathani arogoco Bwana asifiwe sana Ngai witu arotuteithia na arotuiguirira tha kwi hindi maundu mekikaga ona taririkana kwanyu gicagi na mutari mugunda munene ri muri mugunda wa kaika kamwe na niho mwakite na your brother na your sister na your mom kamugunda kau ni mwari magairio na igakinyeria kimera giki kingi ukonaga gasigirira ka 50 by 100 mwahanda mboco ciagethwo marebe ciario ni andu acia matinagura mboco kimera kiu kwahandwo wa mukagetha ni kamboco ni kanini muno tondu andu ni metigirite Ngai na Ngai ni alekereirie kirathimo giake thiini wa thi twambiriirie na roho no riu turorete kurigia na mwiri umuthi ona kuria kumaga irio nyingi na gukwamiria Mumwangi ni magagwa guciendia tondu broker cikaraga thina karamu mararimire miraini igana marenda gugutunya nginya na kiria twina kio kinyinyi gitengeranitio nakio gutengeranio nakio Ngai witu no tuteithirie ari na areithe witu no twarugama wega kiugo-ini kia Ngai hinya wa Ngai ni ukuonekana utorania wa Ngai ni ukuonekana na nikio Danieli oigire thiini wa ibuku ria Danieli na thiini wa ibuku ria kuguuririo atiriria mukona kiria kiri thahu kirugamite haria hatheru hindi yo muhoi Ngai ni kiria kiri thahu guku bururi wa Kenya kirugamite maita maingi muno thi yothe kirugamite maita maingi muno no andu matirataukwo tondu mena maitho makuona no matirona mena matu makuigua no matiraigua ati hindi yo muhoi Ngai ni amenye aria magakorwo mari nyumba iguru matikana ikuruke kuma nyumba iguru maingire nyumba thiini na aria magakorwo me nyumba thiini matikana ibe ni tuguthoma uhoro ucio twakinyirwo ni ihinda riu nigetha ndiwarie na njira ya warie uria roho wa Ngai akundeithia mwathani arogocwo muno rekei tutige guikara ta turi aritu wira-ini wa Ngai tiga guikara torititio ni mundu tiga guikara tokigitio ni mundu tiga guikara ta wohetwo ni mundu wiohore tondu we wi mukwira mutharabaini na niwe Ngai arenda kuhuthira umuthi kuma riu guthie na mbere uhunjie ngumo yake toko ni kuri andu mangiehokeirwo kirindi kinene muno moko-ini mao no iheo ciao ni cia hihinyirwo ikihihinywo na kuigirirwo igenyo nginya makanitha-ini okorwo ni muiritu waku ni wa praise and worship agocithia kuoneka ni akira wa nyina wa ng'ania na nyina wa ng'ania niwe ciari ndi kanitha urogi ugaikio ni wamenyire muiritu ucio ni mwaganu ni ukumenya uria tukagirira andu makiura kanitha andu aingi haha na aria mari mabururi manajo na aria mari bururi-ini wa Kenya mari na iheo cio tungata no he handu cia thinikanirio riu ni hindi andu maramathia Ngai na ni mukumuona mutie mwaga niguo mandiko maratwirire mwathani arogocwo uguo ni ihinda ria mundu kurugama andu acio maguthinikanirie ni njata yaku kuona gicaini o tungata merorere uria Ngai ahuthagira indo ciake Daudi ndamakire guitiririo maguta na gucoka githaka kwaya gukorwo urari training no ni ihinda riaku ria kumira uhunjie kiugo kia Ngai na uge Jesu ni mwathani angi marutirwo honokio-ini ni athuri a kanitha ni gucambio na kuigirirwo igenyo anake na iritu ukona muthuri munene wina ndanene na gata nene agiuka gwaku kwira ati neronire muiritu wakwe rugamite na mwanake wa ng'ania ukarigwa atiriri arenda rugame na muiritu mwenzake karenda akoririo ku na ni uiru
ukona mundu ole report na mwanake waku ni arathaka na iritu muno angikwa matihitie na matiaganite ri uria ndatwike ngi toko ni nyumurerete igongona cia ngi na lesbianism thiini wa bururi wa Kenya ni tondu wa kuhingiriria iheo iria Ngai arekereirie thiini wa bururi-ini uyu ni kurogo kamurogetwo nu gukiri hindi roho wa Ngai athamakaga bururi uyu no riu ni guthaithana mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia na aratũiguĩrĩra tha na nĩkĩo ũrona ithenya-inĩ rĩa makanitha nĩ kũrũgamĩte kaũti nyingĩ mũno na nĩ ikumĩra itiumĩrĩte ikĩĩtaga marĩtwa rĩu itiramaka cirakorwo nginya na members yao na makua magathiĩ kũmathika na makoiga ũyũ nĩ witũ ũyũ ti wanyu ũrĩa mũtũrumagĩra rĩrĩa mũrũgamĩte igongona-inĩ cianyu na inyuĩ mũgakĩanũrwo Ngai nĩ kũritũ ariũ na ithe witũ tondũ andũ nĩ magarũrũkĩte makoima njĩra-inĩ cia Ngai andũ makehoka maũndũ marĩa marĩ ma gũthira kaũti kaingĩha mũno na nĩ ikuongerereka na ti kũrathanĩra aratha ciongerereke ũhoi wa mĩhianano wĩ igũrũ mũno na andũ aya marahoithio mĩhianano nĩ tondũ nĩ mahingĩirwo harĩa mbere nĩ mangĩahotire gũthama wĩra-inĩ wa Ngai nĩ mangĩahotire gũthama ũhoro-inĩ wa mahoya njĩra ikĩhingwo kũrĩa mangĩathamĩire makĩhĩa mahu makĩhĩrana mahu ũthamaki wa Ngai ũkĩagĩrwo kĩene thĩinĩ wao mahu ma mehia ĩtĩroiga mahu ma kũirwo andũ magaciara makĩhũrwo na ũtumumu mage kuona harĩa mbere nĩ ũhoro mũritũ mũno ariũ na ithe witũ kiugo kĩa Ngai kĩambĩrĩirie kũhatĩrĩrio haraihu nĩ ithuĩ tũtataũkĩrwo na tũtamenyire ona ta ũngĩcirio na hĩndĩ ya macaka nginya no mũthĩ no kũrĩ andũ makonaga tũrĩndi kau gwĩkũhunjio nĩ ũguo kiugo gĩtigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ nĩ itihanagia watho gĩkĩrwo Mũgalatia aritire tene uga ameni rĩu nĩ hĩndĩ tũrabatara roho wa ũũgĩ Ngai na kũrĩa twabacirie ureke turute wira turihirie na ndugatũrute thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio Agalatia aya mahingagĩrĩria wĩra waku matonete ũrĩa wĩra waku ũngĩrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Agalatia aya maritire aya mambĩrĩirie na roho na rĩu marorete kũrigia na mwĩrĩ ndukareke mathiĩ tũburi-inĩ matonete iheo iria mahingagĩra no irũgamie wĩra wa Ngai na no irute wĩra wa Ngai na ihingagĩrwo nginya kũrĩa igũrũ na gũkũ gatagatĩ-inĩ na gũkũ thĩ wohagwo maita matatũ wohagwo haha na njohero na magũrũ ndiũĩ kana nĩmenyaga njohero ũngĩrũmio njohero nĩ ndĩmũruta ũhoro ũcio hau nĩ tũrĩarie mwathani arogocwo Ngai tũrotũteithia ariũ na ithe witũ nĩ ihinda rĩa gũtua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tigana na ũrĩa andũ maroiga kaba tũkorwo nĩ ithuĩ tũrigĩtie ngirĩndi-inĩ no twĩna kiugo tũroiga atĩrĩrĩ Jesũ nĩ mwathani tigana na acio mena A na B na mathiĩte magatuĩka maatheist matiratĩĩa Ngai ũke tũikare ũrimũ-inĩ ũyũ nĩguo ndĩrenda kuga wa kiugo kĩa Ngai maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho nĩ twanyitanĩra kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia mwathani arogocwo atĩ nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ ekaga maũndũ macio Bwana asifiwe sana nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho roho wa Ngai tũkũwamũkĩra ũgũtũruta ũgũtũthomithia wona twathĩkĩra watho wa Ngai wona twathĩkĩra uge wa Jehova
wona twahingia maundu maria mathanitwo kiugo-ini kia Ngai, uguo roho wa ugi ni eguka iguru ritu, no horo uria wa rugano ruria ruo urimu wa kiroho ni tuguthenga thiini waguo, urimu wa kiugo kia Ngai ni tuguthenga thiini waguo, uritu wa kiugo kia Ngai ni tukuma thiini wa urimu-ini uyu no ritu-ini wa kiugo kia Ngai. Na tareke ngwire gutaukwo ni kiugo kia Ngai ti kuga uthame kanitha uria thomaga utangikorwo ni wahoi mihianano. Ni urugame wega wi hari uri, ni urugame wega wi kuri uri, witie utorania wa Ngai witu uria utacenjagia na utagarurukaga. Na tondu Ngai ni atumanaga agutuma kuri egugutuma, ndukae guthikiriria, umagara uthie, umagara uthie kuria watumwo tumika. Mwathani arogocwo. Mundu gwitwo Ibrahimu ni tondu wa gwitikia Ngai agituo mundu muthingu, na ithuĩ ni tondu wa gwitikia Ngai ni tugutuo tari uthingu twinaguo ariũ na ithe witu. Ni tondu wa gwitikia Ngai, ni tondu wa gwitikira kurutwo ni Roho Mutheru wa Ngai na gwitikia Ngai ni tugutuo athingu. Uguo itikia Ngai nigetha utuo muthingu, itikia Ngai nigetha utuo muthingu. Mwathani arogocwo. Maundu maria twikaga mathanitwo ni kiugo kia Ngai, rekei tumeke tutegwitigira. Na ndiũ niki gitumaga andu aria mendete Ngai metigire Ngai wao. I mean ndikwenda kuhuthira kiugo kiriku, ndimenya niki gitumaga metigire kumbura Ngai wao, na thĩ ndĩtigagira kumbura Ngai muno. Aria mathiaga hoi-ini wa mihianano matiĩtigagira. Andu a Ngai tigai gwĩtigira na tigai kuguoyohio. Shaitani ndari nginya magego, ni githuri gikuru, gitiri undu kingika, na gutiri mbara kingihota. Jesu ni muthamaki wa thamaki, na nikio kuona akuire withiini ni tondu wa camba na hinya. Mwathani arogocwo. Hau Ngai atuteithie muno. Kamunini gatandatũ gakoiga atiriri, o ta uria Ibrahimu etikirie Ngai noguo uhoro ucio agituirwo ta ari uthingu enaguo. Mwathani arogocwo muno. Angikorwo Ibrahimu ni etikitie Ngai na ni etikirie Ngai na ni atwaranaga na Ngai, niki atuirwo mundu muthingu, niki atuirwo mundu mwihokeku, na nikio kuona ndaiguire thina mundu gwitwo Ibrahimu gwitio muriu Isaka. Ona mwetereire miaka iyo yothe, ona mwetereire matuko macio mothe, ona mwetereire mathaa macio mothe, ona acereirwo ni kugia mwana atega kuruthiriria mwana, akimenya riu ri tondu mwenewe ni amwitia ri na arendwo acoke kuria roimite, to ni ndiramugirite ni mwana uyu ugwitwo Isaka ndagiritwo kwa gukawe. Na haha unyite wega, aheanirwo giti-ini gia thamaki, tondu Ibrahimu ndathire gutuiria kirira kuri gukawe, kuri ithe, kuri nyina mumuciari. Iri maitu ri wonaga tangiaga kurigitha thaniki, kakwi magongona mathiaga na mbere guku kakuri undu uthiaga na mbere. Mamu wanyu nake agagikwira ni tondu riri uria utuitwo ri onake acereirwo o tawe, ahikire agikara miaka 28 niguo agiire mwana. Ndatuiririe kirira kuu tuthiaga gutuiria. Mwathani arogocwo muno. Ndatuiririe kirira kuriago kana araguri, ni igongona arutire rigitikirika maitho-ini ma Ngai, ni igongona riru arutire mwana akionekana ugwitwo Isaka na agituika mwana wa kiraniro. Haleluya. Na riria arutire igongona haha uthikiririe wega na unyite, riria Ibrahimu arutire igongona rietikirika moko-ini ma Ngai,
Saitani akibanga thabari agithii ihenya ni atengeraga ihenya athire akirugamira ngoro-ini ya Sara kuku ni muona uria mutongete ndire muthuri guo onane na muiritu uyu wa wira amuciarire kihito ni indo ici mugatigana Saitani nyona atahana tutumia twiho tukuru tutanina wohoro kana tuthuri twiho tukuru tutanina wohoro na tutiri turakwira na tukona kifurana gikuru do menyera wa kai fa kene getha indo ici tikano yo ne ndungata ciaku cia wira na no wamenya undu umwe muiritu ucio ari mu Misiri Saitani endaga gutukania mbego ya Ifurahimu Mwathani arogocwo Saitani endaga gutukania mbego ya Ifurahimu no matua ma Ngai mari hari Isaka. Bwana asifiwe sana. Na nikio maandiko moigaga ari ngombo mundu wa njoyo ngombo. Haleluya. Ismaili agĩgĩciarwo na akĩrigitha thũ na igũrũ rĩkĩgĩa na mwĩhĩtwa nĩ harĩ we Isaka mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi. Mwĩhĩtwa ũkĩgĩa na ũhoro ũcio ũgĩkinya na Isaka agĩciarwo. Ihinda nĩrĩakinya ningĩ Isaka ũyũ nĩetio. Ibrahimu akĩmenya tondũ ndiathiĩte kũrongoria, ndiathiĩte kũhoya kĩrĩra, o ucio wamuheanite niwe wamwetia nitampatia. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega ariũ na arĩa ithe witũ na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Rekei tutige gũikara ta andũ maritĩte tũkaingĩrio maũndũ matagĩrĩire meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ ni andũ na tukamabuata tondu we ndurahota gutua matua maku ni ta wohereirio hau o uri igoko iga ni ubatie kuga sariu. No, enough is enough. Ni ihinda ria gutungata Ngai tondu kuhea wi wiki. By the way, matuini andu matikarugama na family ona maroyo family maya makoragwo guku thi ni maguku thi maroyo ti mai matuini. Matuini royo family no Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tieti ta guku muhuro wa riwa. Na nikio gitumaga wone kaingĩ na kaingĩ ona muruti waku wa wĩra no etie gukira niwe mwene indo. Nikio gituma wone tugitira guku thi tondu ti gwitu ni kurehwo turehetwo ene kuori matire ru ni andu ega ni andu enyihia ni andu maturaga mendanite niguo mwino bora twirire Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ithuĩ aruti wĩra gũkũ mwĩtĩo ũrĩa tũkoragwo naguo no wĩrore na ũrore aruti aku a wĩra ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Wahota kũigua mũirĩtu wandĩkĩte wa wĩra kana mwanake wandĩkĩte wa wĩra nĩma agĩkwĩra we he maũndũ atekaga na he maũndũ atete no mũheaga mũcara wa 3,000 no nĩaragwĩtĩra. Ũguo nĩguo twĩtĩagĩra Ngai. Wona wetĩrwo wĩra-inĩ ũkamenya haiya na kayo nani gũkũ ti gwitũ. Ũguo nĩguo ndetĩrwo nĩ mũirĩtu wakwa wa wĩra kana nĩ mwanake wakwa wa wĩra Ngai. Ũguo nĩguo ngwĩtĩagĩra tondu wĩra ũrĩa ũhete gũkũ ndutereka ndirutaga wega. Mwathani arogocwo muno. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tombe tuheo rwĩmbo nigetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7 na nigetha njoke tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio ũngĩ. Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
iria ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai witũ arogocwo mũno. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha ciugo ciaku theru cionage ũikaro thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime mũno.
na mwike wega twĩ thĩinĩ wa Agalatia 3 harĩa kamũra-inĩ ka 7 niho tũrorete gũthoma. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Githĩ na hane tũraringĩrĩrio ũhoro wa gwĩtĩkia mũno, na tũkerwo twetĩkia rĩ tũgũkorwo tũrĩ rũciaro rũrũ rwa Iburahĩmu, tondũ ithuĩ ũhonokio ndwarĩ witũ, nĩ tha twaiguĩrĩirwo na woka tũkĩũiyũkia na tũkĩwamũkĩra mũno, ona gũkĩra arĩa marĩ eneguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Na tondũ Jesũ witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa rũciaro rũrũ rwa Iburahĩmu, rekei twĩtĩkie na tũtue matua mega na marũmu ma gũikara tũmwĩtĩkĩtie, tũtegwĩtĩkĩra kũhana ta andũ marogereirio ũndũ-inĩ ũmwe. Ngai arotũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na tondũ wa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai, haha nĩho ngwendaga tũkinye, nĩ agatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ. Nona ndũrĩrĩ ciatuirwo athingu nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega o mbere, makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. No coke ume njĩra-inĩ ici na nĩrona ithuĩ twataranagĩrio na ndũrĩrĩ na tũrarathimwo nĩ tondũ wa ithe witũ Iburahĩmu. Na haha ũnyite wega mũno no taũkwo atĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ tondũ wao, nĩ tondũ waku. Mwathani arogocwo. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 9. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Iburahĩmu ũcio warĩ mwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ marathimanagĩrio na Iburahĩmu ũcio warĩ mwĩtĩkia. Ũguo twetĩkia wĩtĩkio witũ. Haleluya. Iburahĩmu ũrĩa arathimirwo nĩguo tũkũrathimwo. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ angĩtio mwana wake ũmũthĩ, ndũngĩneana. Ona arĩa mananeana ciana matineanaga ciambwo, to gũtikĩrĩ igongona rĩngĩ rĩngĩkĩrutwo. Cineanaga kĩgongona-inĩ ithi itungate Ngai, ũkahotha mwana waku kĩgongona-inĩ, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samueli ahothirwo nĩ Hana na akĩruta ũtungata wake ũrĩa wagĩrĩire. Na ndiĩ kana nĩmenyaga nabii Samueli ndagereire mbara nditũ ũngĩthoma ũhoro wake. Ti ũhoro nĩ ũndũ ti andũ ta Elijah na Elisha na Jeremia, no nĩ ndĩkwĩra nĩkĩ gĩtũmi, tondũ nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa nabii Samueli gatagatĩ-inĩ ka ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo tũikarĩte thĩ no kandirikania. Mwathani arogocwo mũno. He kaũndũ ndaririkana. Mũtumia ũyũ gwĩtwo Hana rĩ, hũthĩre gatambaya gaka ndatukanirie, haha ũnyite wega, ndatukanirie moko make harĩ mũriũ ũtungata-inĩ. Gakuo Samueli ekĩraga atanakinyia mĩaka ya kwĩgũrĩra kanjũ, gatumagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hana na akamwambatagĩria kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, agathiĩ akamũnengera. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Hana arute wĩra ũcio, tondũ nĩ amenyaga nĩwe wĩna ruo, nĩwe wĩna mũrigo wa mwana ũyũ. Na tareke ngwĩre, ũngĩaga kũgĩa ruo rwa mwana waku, ona mũiru ũcio waku ũkũnanagia, tata ũcio wao ũnanagia ciana icio, itirĩ ruo rwa mwana waku, matirĩ ruo rwa mwana waku.
nginya na soso wa ciana ndangĩigua ruo rũrĩa nyina wa mwana angĩigua. Mũrigo wa mwana ũyũ wetagwo Samueli wakuirwo nĩ Hana nginya rĩrĩa Samueli aiganire. Na nĩtũrĩtara nawe nĩ maita maigana kanjũ yambatirio na nĩ maita maigana Hana arutire magongona igũrũ rĩa Samueli. Mwathani arogocwo mũno. Korwo nĩ Hana warĩ kĩgongona-inĩ Samueli agĩtwo nĩ angĩakũranĩte narua nĩ tondũ wa ruo rũrĩa agereirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Penina nĩgetha Samueli onekane. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Onawe gĩa na ruo na mwana waku. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa gũkuĩra ũhoro wa mwana waku. Ona your sister. Mamũthekagia rĩu tondũ wĩ mwe ũrohĩtio thikũ. Ũkuo mũthĩ na ndũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ciaku ingĩ mistri to wage gwĩtĩkia. Makĩragwo nĩ mũretĩaga rĩrĩa nyũkwa ararĩ muoyo kana rĩrĩa thoguo ararĩ muoyo. Ũguo nĩguo thĩ ihana na nĩguo thĩ ĩtariĩ. Kuua mũrigo waku wa ciana ciaku rĩu wĩ muoyo. Marutĩre magongona mothe mabacĩrĩire marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hana ndaheanaga wĩra wa gũtumĩrwo gakuo. Kana ũiguĩte kũndũ athiaga gũtumithia. Nĩ atumaga kanjũ kau na thogothania akamenya na ndagathogothania ona ndainamia rũtumo nĩ ka mwana wakwa na nĩ niĩ ngwĩrĩhĩra thogora wa gwĩtwarĩra mwana ũyũ gakuo kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũtarĩtwo tũrĩ etĩkia hamwe na Iburahĩmu nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Ariũ na ithe witũ, mũciari ona ũrĩa ũmenaga mwana wake tondũ ndatuĩtwo kwao, tondũ atuĩtwo kwa mũthuri wake na hihi nĩ akĩnyanarĩtwo biũ nĩ mathainĩ nĩ ũrimũ. No nawe nĩ tondũ wa ruo rũrũ igongona rĩrĩa ũngĩruta wĩ mwana ũrĩa warĩ mũmene wĩrutĩre igongona nĩ rĩamũkagĩrwo. Ririkana Iburahĩmu nĩwe warĩ na ruo rwa Isaac tondũ nĩwe wĩ wiki waiguire mũgambo nĩ batarĩte mwana ũyũ. Sara arĩ kũrĩa gĩkanda mĩtu ya ngano yarĩ mũrugi mũno cabaci. Ithe ndũiguaga rĩrĩa Ngai acerire kũu na araika marĩire mĩgate ya mũtu mũhinyu na ndarĩ mũtumia arĩa marĩ ũtana wa mĩtũkĩ. Nĩ kwĩrũĩrirwo nĩ Iburahĩmu no ndũkarugĩre andũ arĩa ũmenyerete. Aya ti ageni arĩa kawaida arĩa ũmenyerete kũrugĩra mũtu wa ata, ũmarugĩra mũtu ũrĩa mũhinyu. Nake Iburahĩmu akĩingĩra gĩcegũ akĩruta igongona rĩa gĩcaũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mũgambo wa mwana kũrutwo igongona, mũgambo wa mwana gũciarwo waiguirwo nĩ Sara na Iburahĩmu, no mũgambo wa mwana kũrutwo igongona waiguirwo nĩ Iburahĩmu e wiki tondũ Ngai nĩ amenyaga Sara atakataa na ithe wa wĩtĩkio nĩ Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Ithe wa ũthingu nĩ Iburahĩmu, ũguo wĩtĩkio wake nĩkĩo ũragerio. Ngai tũrotũteithia na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na twĩtĩkie na tũmenye Jesu nĩ wa rũciaro rũrũ rwa etĩkia aya metagwo Iburahĩmu na Isaka. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko nĩkĩo maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Iburahĩmu ũcio warĩ mwĩtĩkia. Andũ othe etĩkia, ti kanitha yothe njĩtĩkia, nĩ mũndũ, andũ arĩa metĩkia, mũndũ ũrĩa wetĩkia atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai akarathimanĩrio hamwe na Iburahĩmu. Na nĩkĩo kuona kwagĩire na ũrutani wa mwanya rĩrĩa Jesu Kristo aciarirwo gatagatĩ-inĩ ga gĩtonga na mũthĩni. Ũrutani wa Jesu Kristo, ũrutani ũkoragwo wĩ mũhithe mũno na ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũingĩra mũno nĩgetha mataũkĩrwo atĩ gĩtonga rĩ gĩgĩthiĩ riko mwaki-inĩ kwa ngoma. No mũndũ ũyũ warĩ mũthĩni rĩ agĩthiĩ kĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Gĩtonga gĩkũrĩa thĩ na gĩkũrĩa mwaki-inĩ gĩkĩrekwo kĩone Iburahĩmu na kĩmũtaũkwo arĩ ithe wa rũrĩrĩ, arĩ ithe wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Akuĩte ngoro ĩno ya mũthĩni aikarĩte gĩthũri-inĩ gĩake.
ohoro cio nĩ tũrĩwaria thĩiniĩ mũno Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ ti ũguo tũreciria na ti ũguo tũrona nĩ tũrabatara gwĩtĩkia na kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani na nĩ tũgũtaranĩrio hamwe na etĩkia arĩa tũrĩrathimanagĩrio hamwe na ithe witũ Iburahĩmu nĩ tondũ wa wĩtĩkio mwathani arogocwo tondũ ũcio rĩ arĩ mwĩtĩkia number 1 na ndaiguire thĩna kũneana igongona rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Isaac ũmũthĩ na tarĩ ingĩhũra thimũ ngwĩre nĩ mbatarĩtio nĩ ngari yaku ũkwamba kũnegena na rĩu Bishop rĩ ũrona to gũcokia rĩ ndĩrenda ũhe biũ agĩkorwo harĩ thĩna no ndiragĩtia nĩ kwaria tũraria na nĩ ngari ti mwana ti kĩndũ gĩa thakame alo Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ arotũhotanĩra nĩ tondũ wa gwĩtĩkia akĩmenya niĩ mwana ũyũ kũrĩa aroimĩte nĩkuo arendekana nĩkuo etio nitamrudisha huko na nitamtoa dhabihu mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe teke tuingire kamũra-inĩ ga 10 amũrĩ andũ arĩa othe marũgamagia maũndũ marĩa maathana nĩ watho maikaraga na kĩrumi nĩ tũkuma irumi-inĩ ici nĩcio ngwĩrire irumi-inĩ ici cia ũrimũ cia ũndini cia mĩkĩre ya maũndũ ma ũndũire mwathani arogocwo nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ o wothe ũtarĩrũmagia maũndũ mothe marĩa mandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage tũtikwĩnyitithia irumi ithuĩ nĩ tondũ wa rĩithi tũtikwĩnyitithia irumi ithuĩ nĩ tondũ wa arĩa marĩ igũrũ ritũ nĩ tondũ wa athuri aitũ nĩ tondũ wa atumia aitũ nĩ tũgwathĩkĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga ariũ na arĩ ithe witũ mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũtarĩrũmagia maũndũ mothe marĩa mandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage ũguo ti ũrĩa ũtarĩkaga mĩkĩre ya ũndini ti ũrĩa ũtarĩkaga mĩkĩre ya ngurubu yanyu ti ũrĩa ũtarĩkaga mĩkĩre ya kanitha wanyu nĩ ibuku rĩrĩ wĩkage ũrĩa rĩroiga nĩgetha ũkona Ngai nĩgetha ngona Ngai njĩkage ũrĩa ibuku rĩroiga kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩgetha ngona Ngai mwathani arogocwo Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 na rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ mũmenyeku wega atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arũgamagia watho nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ithuĩ nĩ tũraringĩrĩrio mũno ũhoro wa gwĩtĩkia na kĩrĩa kĩratũma mũno nyende kwaria ũhoro ũyũ wa gwĩtĩkia rĩ nĩgetha wĩtĩkie he maũndũ tũkũrĩkanĩra nawe na nĩ ũrabatara gwĩtĩkia he maũndũ tũrĩkanĩire nawe na nĩ ũrabatara gwĩtĩkia he kĩoho ũrabatara kuma thĩinĩ wakĩo na njĩra ya wĩtĩkio nĩ ũrabatara gwĩtĩkia Ngai na nĩ ũrabatara kũmenyerera kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wĩtĩkio na nĩ ũrabatara gũikara ũtarĩ kĩrumi-inĩ nĩ tondũ wa kwagarara watho nĩ ũrabatara gũikara ũtarĩ mũritu ũtarĩ mũkĩgu ũthamaki-inĩ ũyũ mwathani arogocwo ũrabatara gũikara wĩ mũndũ mũũgĩ na wĩ mũndũ mũthingu wĩ mũndũ wĩtĩkĩtie na mũndũ ũroimbũra akoiga Jesũ nĩ mwathani Bwana asifiwe sana nĩ twanyitanĩra Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 12 nĩkwenda tũkinyie kamũra-inĩ ga 14 naguo watho ndumanĩte na wĩtĩkio no rĩrĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩagatũũrio muoyo nĩmo kamũra-inĩ ga 13 Kristo nĩatũkũrire haha ũnyite Kristo nĩatũkũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ twanyitanĩra nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo mũndũ ũrĩa
ucuritio muti iguru ni murume. Israeli mundu angiacuririo muti iguru mahinda-ini macio Jesu ambagwo gwatuikaga ni murume. Na haha ni ngwaragia ni tondu wandu manjuritie uhoro wa irumi muno, na makanjuria kana irumi icio no ithenge, mathina macio no mathenge. Gutire undu kigo kia Ngai kiremagwo. Muisiraeli angiambirwo mutharaba iguru gwatuikaga ni murume, yari kas. Na nigetha Jesu athengie kirumi giki we agitikira kwambwo mutharaba iguru. Ndikane twanyitanira hau na he kubatara kwamba gwikara uguo tugithomithania uhoro wa irumi na migambo. Uhoro ucio ni ugukira hau tondu andu aingi nio he ni irumi cia ciari, nio he ni irumi cia tata wao, cia cucu wao, na ndiretekia Ngai witu ni agutuohora iguru ria gwitikia wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Mũthenya wa rũciũ rũcinĩ nĩ mũgakorwo mũkĩnyitanĩra na Reverend Rachel Wangari, na Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie inyuothe nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na nĩ tũkoretwo tugithagathaga maruta maitu na magongona maitu nigetha tugathie kuria kigongona-ini gia Kawangware, aria tugukorwo hamwe, aria tukunyitanira, aria mari mabũrũri ma nanja no turanyitithania maundu maya mothe nigetha tukabreak mahoya maitu ma kiambiriria kia mwaka. Magongona ma guthunguthio, magongona ma muro wa mbere first fruit kana maribuko, macio mothe ni tukumekira gikabu-ini kimwe. Na nĩ twetereire iguru ria undu uria tugwika twetikie ni kuri na gutigithukanio na Muisiraeli na Muisiraeli na Mumisiri. Ngai amũrathime muno muno na mwike wega. Good night, bye bye. Sonaro yunekaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathamina yarike kimuhana kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota iguru Jerusalemu njeru urathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno
gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kabiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Theophilus TV, Murata wa